Yũkia ngeithi cia mĩaraho mũthikĩrĩria na mwĩroreri wa tabarĩra ya Taũkĩrwo. Ha marĩtwa njĩtagwo Cathey. Hii nĩ ũkoretwo ũkĩenda gũtaũkĩrwo ũhoro wĩgiĩ mĩrimũ kana Theero kana ciũmbe nini iria itonekanaga na maitho nĩcio microbes. Nyitanagĩra hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya Taũkĩrwo, tũgĩtaũkĩrwo na tũgĩthoma maingĩ megiĩ mĩrimũ. Tũrĩkoragwo tũrĩ na aruna akwa thĩinĩ wa tabarĩra ĩno nĩo Henry Gĩthuka na Kĩmani wa Emma tũkĩkũmenyithia ũmenye ũhoro wa Theero na ciũmbe nini itonekanaga na maitho. Tũgĩthoma tũgĩtaũkĩrwo hamwe nawe. Nyitanagĩra hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya Taũkĩrwo every Saturday gũthiĩ na mbere. Tũrĩkoragwo hamwe nawe na mũtaaramu Grace agĩtũtaara ũhoro wĩgiĩ mĩrimũ na ciũmbe nini itonekanaga na maitho. Mĩrimũ ngũrani, o mũndũ agĩe na ũgĩ wake. Thengiũ.